Very good. Oh, oh. Merry Christmas. Ira uno gwa kumenya Christmas ni kuga atia. Ndakora Christmas ino. Urigwa kigweto radio ni ukathituka. Ngathituka tondu kuringana. Christmas ino mwako wothe na ndumo yothe ikuria murera. Ndakwira. Igwe Hiram akirugoria muciĩ wake aucho muciĩ wake mweru mena wa Jiku na Isaac kuria megukorwo magikara matuko mao mothe. Riu Hiramu ngeithika. Ndageithika muno. Salama? Niko salama kabisa. How do you do? I'm doing good. How do you feel? Kura ngai thank you. Ndio urengiuga. Uraigua atia by the way? Ugukena. Kuigua gugoca ngai. Wambere ni ngukura ni kuigua uria nguigua ati ndi muhutu. Ndahona. Niona no njikare nginya wiki tari ndari maki. Gwiciria no ona kuria turoka kuigirira muciĩ waku. Ngirira kwanjanĩria uria. By the way, we are hoping title ni kuma between umuthi na rucio. Na procedure yothe ni twarikia nyuma kurikiria kuria Ruiru. Nigetha twathithie twaneana kuria kwa board na uhoro wigie registrar. Riu kai title between umuthi na rucio gukorwo ikiuma na guku nikuo nyumba yaku igukorwo igikomera. Ngai arogocwo. No no rekana. Guku nikuo murera uria uiguaga waitanga. Ona kuringa nginya area ri. Area ni iranjira guku ndi umwe. Ngwiciria ndakuhitukiria kundu kuigana ona. Ndakwira. Na wona jirani yaku ukoe Martin wa Janet. Ndaigua ndagoca ngai tondu mwathani ni mwihokeku ndio urengiuga. Riu uguo ha turangite guku ni gwakwa ha turangite niho gukorwo ugiaka. Na ngwiciria mwiroreri ungirora wega ni ukuona mekurigania na kanitha wa AIC. Noko marigani na kanitha wa Africa Inland Church. Ahoguo. Ni kundu guthaka by the way no na uria tuoka no na hena mundu wakite muciĩ munene haria. There is a palace over there. Ngwiciria mwiroreri ungirora haha ni ukuona muciĩ muthaka muno wakitwo haha next. Ungirora haria ni ukuona hena mĩciĩ yakitwo hau ku mĩciĩ iraikaro. Ungirora haha hena nginya nyumba cia gukombora ciakitwo haha next. Ungirora haria ni ukuona hena nyumba ingi hena mundu wakite hau hena mundu ungi wakite hau hena ungi wakite hau. Ungirora wega ni ukuona guku kuri andu makite aya guku ni kuhande mbembe. Ici ni mbembe, ici ni mahindi. Zoom out nigetha wone wega, ici ni mbembe. Ndahopa utheri wakwa wi chonjo. Ici ni mbembe kenyongerere ka utheri. We niki urekanga we haya tuthie guku good ngerera ka utheri hau. Ungirora haha urona hena nyumba cia haha mbere hena barabara ikirite igaumirira kuria bypass. Ni uguo niguo maundu mahana. So Hiram ukwenda kuga atia ukiariria bururi tondu riu no urariria bururi. Ni ngenda kwira mundu wothe ukuite ngoro no uri wi hakuhe gukua ngoro amenye Hiramu gwake mundu urari mutheni wa kangoya ngai ati ngai mwathani ati ngai ni arutaga mutheni kiara-ini gia mahuti agatuma arianire na thamaki. I'm very sure ni andu aingi muno Hiramu megucaria thutha uyu ona kuria atongoria aingi mekwenda gugucaria thutha uyu. Riu ngwiciria muturire waku gutire mundu utarona mundu wothe uretikitie gutire ngai. Riu ngwiciria ni ararora akona ni ma ngai ekuo. Ni mundu amweterere nginya ihinda riake rigakinya. Muthenya ira tukiumagara kuma kuria Gatundu tugicaine maratathi-ini kuringa kuria turari ona twi kuria Equity-ini ya Gatundu tugitransact mbia. Ni kurika ndarakurire kiondera kwira atiriri ko mundu ukiraga akona ngai tatagoka no turoiga ngai oiga ni eguka ri ndanoiga guka rucio ndanoiga guka umuthi na ona ikara ri ndanoiga ati ndaroka. Riu haha guikara niho andu makuagira ngoro magathiga uteithio kundu kungi no ngai ndakoragwo igite ati ndeguikara na ndakoragwo igite ati aroka na ihenya no umane ati no okaga na ngwiciwe mwira wa uhoro ucio no ka kuri wothe umwihokete no uri umwirigaga kuringana nawe ri nigetha mundu urerorera amenye titheru turaria ri urita thina miaka igana nigetha akimenye ati ngai ni aikaraga no acoka guka we miaka 6 wega thina ukahurute waroka niguo wanjitaga rucini ukahuha miruri na oka na twana twagu na ndwatigaga onaki na riu kuringana riu thaa ici toka mwana uyu nigetha ngwiciria utheri ucio twacutaga ni straight ngwiciria ni ratutanga ini utonga thaa ici uguo thina bokaga na twana twagu utonga ukite na twana twagu ya gutiri kindu gitige na ngaigua gucokeria ngai ngatho tondu niriona andu ingi makiuria protein ri mambia cigana turagurire 1.2 million
Plot ino rĩmwe 1.2 million na ngwĩciria nĩtũgũkorwo tũgĩpost na title deed ĩyo yaima nĩtũgũkorwo tũkĩmĩkĩra na kũrĩa WhatsApp group-inĩ tondũ twĩna WhatsApp group igĩrĩ. Twĩna WhatsApp group ya gwaka nyũmba ya Hiram. Andũ maroria metereire nĩ icoka maragatha maroria atĩrĩrĩ kamũtĩrĩ mũragũra kĩea tũrenda kwambĩrĩria gwaka mũciĩ. Rĩu haha nĩho nĩtwoka kũmuonia na twoka kũmuonia tondũ rĩu process nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra ya title deed. Haha haroimire 1.2 million. Na of course kwĩna mũndũ ũngĩgwa nĩ gũka kũgũra tũbiroti gũkũ ũgĩenda tũbiroti tũingĩ mũno makĩria arabu nĩ kũndũ kwega tondũ nĩtwakĩũrũranga gũkũ thĩinĩ ndamuonia andũ matiganĩte mashuhuri arĩa makĩte gũkũ tũkĩmagweta tũtikũmagweta no kaĩ ndikuona tarĩ niĩ nginya ngĩte kuona korwo nĩ ndorio njikaikare ta ndagĩka 40 no mathaa matingĩatũtĩkia. Ngwĩciria ndakuonia andũ mashuhuri arĩa makĩte gũkũ tũtigũkĩmagweta gĩikaro gĩkĩ no nĩ kũndũ gũthaka mũno. In fact, if you're planning to build, no wega mwĩroreri tũkwĩre Murera is a nice place to be. Kwĩna Murera Darasha, kwĩna Murera Junction, kwĩna Murera Saiso, kwĩna Murera Matangi. Yes, ũguo nĩguo kũhana. Shopping center twamĩtigo haha tũtikwendaga kũ display biũ kũrĩa mũthuri agũkorwo agĩikara no rĩu tũkĩrĩ gũkũ Murera na njĩra nguhĩ na gũkũ nĩkuo tũgũkorwo tũgĩakĩra Hiram haha tũrũgamĩte. Na ndiũĩ ciugo ciaku Hiram ũkwĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ maya tondũ tũtirarĩ kĩndũ mũndũ witũ ngĩũka Naivasha ndiarĩ kĩndũ ingĩakũheire mbeca nyingĩ ma no ngũheire ngita ithatũ iria ndarĩ nacio na hihi gũka kuoya rũgano no ndingĩhotire gwĩkĩra maũndũ mangĩ maingĩ. No nĩ kũrĩ andũ biũ matũmĩte mbia ciao wa igana wa merĩ wa matano andũ matũmĩte nginya 100,000 rĩmwe angĩ magatũma 126 angĩ magatũma 200,000 tuonete wendo mũnene mũno makĩria na nĩngwenda ũmarĩrie kiugo tondũ nĩkĩo ũkĩrĩ mũthuri wa kanitha na nĩ ũkĩendete Ngai mũno na tondũ andũ aya nĩ maratũmire mũtũrĩre waku ũcenjie ndũngĩaka ũndũ kuga. Okay. Ona mwanyona ngĩthikĩrĩria ũguo nĩ gwĩciria ũhoro wa harĩa ndũgamĩte atĩ haretwo ha Hiram. Ũndũ ũcio nĩ ũramba ngaigua gũcokeria Ngai ngatho njoke njĩre ũcio wĩrutĩri waku nĩ mũnene na Ngai witũ akũririkane harĩa hothe ũrutaga mbeca icio ona kana mathĩna marĩa ũragerera ihinda rĩrĩ Ngai witũ atuĩke wa gũkũrũĩrĩra na atuĩke wa gũkũhe hinya mwerũ wa gũkwerũhĩria hinya nawe ũkuĩte ngoro nĩ kuona atĩ Ngai gũtirĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai na wĩtĩkie kuma ũmũthĩ tondũ atĩ Hiram gwake kĩainĩ gĩake hamwe na famĩlĩ yake Isaac na Shiko na Emmanuel karĩa karagĩũka enda nĩtũgũgĩaka nyũmba haha njĩtagwo gĩtonga kĩmwe gĩa itũũra rĩrĩ na kwĩra ma kuma kũrĩ mũthĩni nginyagia gĩtonga Ngai no akũrute from nothing I will do something oh become someone rude someone Wĩra ũngĩkwenda kũringithia ena mũrata waku wĩtagwo DK Karanja na nĩndĩrarekire mwaranĩrie nake na DK by the way nĩ wega tuge ũguo DK Karanja nĩ oigire nĩakaheana PA either tũkĩambĩrĩria gwaka tondũ nĩtũgagĩkorwo na igongona rĩa gũkorwo tũkĩhoera kĩya gĩkĩ kana tũkĩrĩkia gwaka nyũmba aroigire tũmwĩra tũkwenda nĩakaheana PA na nĩ tondũ ndĩramwĩrire nĩ wendete nyĩmbo ciake mũno ngwĩciria ũngĩarigithia rũmwe rũrĩa rũkoretwo rũgũtereba rũgendo-inĩ rũu na mathĩna maingĩ ha. Okay. He rwĩmbo rwa DK rũinagwo atĩrĩrĩ ngũkwambararia na ngũgocere ngũkũngũiye kũirĩ ndĩ ciothe rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ngũkwambararia na ngũgocere ngũkũngũiye kũirĩ ndĩ ciothe rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ mawĩko ũnjĩkĩire. Wow. Oguo nĩguo Ngai ekagĩra mũndũ hingo ciothe ũngĩmweterera ũngĩaga gũkua ngoro ũngĩaga gũtuĩka mũndũ wa kĩũnũhu tondũ Hiram tiga nĩ Isaac Hiram ndangĩrakenerera maũndũ maya mothe arĩa mehereire Isaac makĩmũtiganĩria makĩra Hiram oya mwana ũcio thiĩ mũtige handũ ũikare wĩ free ũtige gũtinda ũkĩigĩrĩra mĩnoga na stress cia mũthenya andũ acio mũthĩ ũyũ rĩ ta maka nĩ maraigua tiga no harĩa matangiuga nĩ mararigwo atĩrĩrĩ mbeca icio Hiram angĩmagaĩra atĩa. True. Ona mareuria mũno na niĩ mũndũ ahũrĩra ndaigua no ngamba ngacĩbu namba ĩyo rĩtwo ona ahũra no maitho tũthĩ atĩ ũratũkenirie atĩ nginya thaa ici nĩ ũretirwo mathiko kwanyu ndakwĩra na mbere ũroneka tarĩ wo ũngĩhurũka niĩ ndĩroneka ũyũ ona kũringana nginya ũrĩa irĩte ũcio mũrona hau mũkĩmuona arahana tarĩ aratũraga itara no Ngai nĩ mwĩhokeku. By the way werũhĩte baba Ngai gũcokeria Ngai ũcio ngatho nginya icoka atĩrĩrĩ ndareke tu mwĩroreri ngatho kĩrĩ na riri biũ
ati rekera gacati ukahana Hiram he kangä ndä ngä ka gatune tå wekirite sandi tå gä thiä outing å rä a wahanaga wega ucio nä Ngai. So Ngai witå ti wa kä herithanio, Ngai witå nä ekaga na nä arathimaga, na niä no nyende andå mehoke Ngai wa Hiram weterera mä aka 6 kuma rä rä a aciari ake mahurå kire na mwana wao arä a mathä na arä a no Hiram he å ndå mwe aratå ire amenyaga na etagä rä ra atä Ngai no akamwä kä ra å ndå må nene må thenya å mwe wa mä thenya. Å må thä å Hiram nä å mwe wa andå arä a thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya makoretwo makirumirwo turathia o twaingira handu muthenya ule twaingirie nginya Equity ya kuria Gatundu Hiram ni aramenyekana Hiram atwikite celeb Hiram gutire mundu taramumenya gutire mundu taramenya ati Ngai ni akire Hiram na kwenda mundu wothe uratwirorera erute na Hiram ati wona weterera Ngai utegukua ngoro wona weterera Ngai ukimwihokaga no ukimuhoyaga no ukiumagiriria muthenya waku no uri kinya na ni kuri maundu maingi muno mega ukona magegi andu tondu ndamenya nginya thu ciaku tha ici ni maku itirakoma toro ni nyingi ona ni iramaka ikanjuria atiriri maramenyerete kunjitaga Kamjoro ndibe ngamera ndietagwo Kamjoro njitagwo Njoroge tondu maritwa macio muranjitana hau marari makunyururia njitagwo Njoroge kana ithe wa Emmanuel na ni wega andu mamenye ningi ati no korwo uretwo ritwa ria Jamila ri muhunjia aigire atiriri ati ni uthinikite muno nginya itura-ini magagubatithia maritwa ihinda ria kinya Ngai nagatuma maundu mothe magirire ni uthinikite muno nginya gatuo maritwa na ndo itura ria nyu riu no anyita so ritwa riu magutuire ri tha ici ritwa riria ritirendete muno ni Hiram riu tha ici ri o manginya mararigwo Hiram ucio no uria Kamjoro kana uriku riu ona maramaka ona ingi o maranyonera WhatsApp tondu WhatsApp nikuo mbica yakwa ndirageikio uguo makanjuria tondu Hiram ri na ringi YouTube makanjuria Hiram nibe maringithania mbica ya mbere na ya riu ngamera nie mutikanyone nie mwambe muone utugi wa Jehova aria ikagio ri iho egwaga. Wow, very good. So ni wega mwiroreri ukimenya ati haha niho turagiaka haha niho turakorona na of course mwaka ucio wahota kwambiriria kiumia-ini giki itanya ritu rari twambiriria kiumia giki na koguo eko wi hau na nduri wahota kunyitirira muthuri ugwitwo Hiram ni tugubatara mahiga ni tugubatara thimiti ni tugubatara of course ginya mai ni tugubatara indo cigwitwo etagwo ballast tugubatara thimiti na indo ingi ciothe we uwi muthikiririe ibataranagia gwaka na tondu turakirwo ni contractor turenda wira ucio thire in 1 month's time kana ukiritie muno mweri na nuthu turenda jeshi ino gwikinya Christmas ri ai muci ukorwo ati ni urambia guikarwo ndakubira ni thiguku ya Christmas ukorwo kiria wega kahora horere ni ono nduria urangenia o mweri uria ndariraga o mweri wa December ngigakurira maithori maria mari maruo niguo Ngai arakinda akathekie muthenya ucio ndi ndari Christmas ndina gikeno ndi ndari kuma riria mai mama no Ngai tondu matunyire niyo ikumireria gwakwa ningiatigire Isaac thiira hacia muthenya ucio wa Christmas tondu andu ingi makunguyagira muthenya ucio no Ngai ndanjikiraga roho ucio o hau Isaac ari no ndaikaraga na ngomereri no ihinda riri nakungwira ndi gwakwa ngicokagia ngatho ngiraga Ngai ni wega ndiui tondu korwo ndu ndirera mwiroreri ri ni gukundania ukundanagia akwira ma ingethie ngimakundagia marera-ini ona kabanga ngamakundagia nginya utuku nigetha metikire ruga kiundu ta kiu tigaitara ruririkana heru baruga uguo na it is such a beautiful moment ona ndi mukenu muturire-ini wakwa ndire ndona kiundu ta giki gikika na ndi umwe wa andu aria megutura macokeirie Ngai na matite Ngai tondu Ngai ni aranyonirie ati gutire mundu tangiikara wega it is just a matter of time ihinda riaku ria kinya Ngai no utumaga maundu maya mothe monekane uhoro wa Hiram hana movie ati no utuike no utige gutuika mutheni utuike millionaire in 1 week time because in 2 days ni ina 600k in 2 days we are talking of 2 days so in 1 week Hiram was a ni nginya ndoragia riu guku ri
ati werute kwihokaga Ngai maundu-ini mothe tondu Ngai ndari hindi ngigutiganiria tondu Ngai ndari hindi ngigutiganiria ndakwira we nduri mutiganirio na hanini we uratwirorera tondu Ngai ni akwendete we uratamburukie guoko gwaku turamenya ati Hira mwako wake warikia nake Ngai egutuma waku wambiririe orio niwe next we nawe kuamite ki muturire mwako wa Hira mukirikia nawe wa ukuamurwo ukuamuke tondu Ngai ni mukuamurani na ni egukuamura ndu gutura uconokete kana uhithitwo ringi kirathimo giaku ni gikuyona ni gikumira na ni gutuika mundu wa guikara muturire uria wendaga so Hira rikiriria na namba yaku ya thimu ku mundu ngienda guikia cia mahiga kuri mundu gwenda guikia cia kagoto kuri mundu kwenda guikia cia mai kuri mundu kwenda guikia cia andu a wira kuri mundu urenda guikia cia mabati kuri mundu urenda guikia cia cuma iria cikuhuthika tuhe namba yaku. Namba yako ni 0723 910 582 0723 910 582 yeah okay ikuruta Hiram Njoroge Kamau twina paybill ya Equity paybill ya Equity ugwikira paybill namba ikoragwo inomo ni 247 account wikire 0200 180 209 373 yeah 0200 180 209 373 yeah. All right, thank you so much. Ogeka kunyita mundu gwitwo Hiram hena namba gitura huthira ya 0798008008 namba yo ri ungenda gutuma kindu no utume nayo iraruta Isaac Ng'ang'a na namba yo niyo ina WhatsApp group ya Hiram ya gwaka mugunda kiria nyumba yake na makiria mothe ona ya bibisha mutumia wake ni muritu arorete kuheo mwana possibly turatanya kuheo kiumia gikana next week so gutuika itha ina Emmanuel itha wa irathimo so kwina WhatsApp group ya baby shower na kwina WhatsApp group ya gwaka nyumba eno so no wingire kwatukira namba ya 0798008008 na ningi no uhote gukorwo ati ona ni gugituma uteithio waku hau ni gatukihota gwaka taina kaundu gothe gutuhingisha so God bless you so much ni tumwendete muno tugukite kuonia mwanake uyu haria turamwakira na riu nigetha uhoro wothe ukorwo ukiambiriria ica ikuhi niguo ciria uhoro ucio ni mwega muno. God bless you, goodbye, ugena muthenya mwega.